othe chema ndirenda uke haha nigetha wirorere aini yaku nigetha uria mokite na wendo muingi umerorere uguo mena yothe nigetha riu we uthure ni gicibau kiau kimwe tu tukuhura tuikare thi tucokie kwi mubea atutware hau hangi na niwe ukwaria handu-ini ha aini. Archbishop na bishops are othe turi nao, including the presiding bishop, Bishop Ben. Nijitagwo Ben Githae na ndi murata wa family no muno na Tony Dewika. Twina aini aya wenzetu na aini wenzetu na ithuĩ no tũrathimitwo na bishop witũ na ona gũtuĩka nginya our very own archbishop no mũini. Bishop Ben nĩ mũini, Bishop Zakayo nĩ mũini, koguo twĩ nyũmba ya aini na nyũmba ya athĩnjĩri. Aini othe ũkai haha nigetha tũine rwĩmbo rũmwe twĩ hamwe ithuothe tũthiĩ tũtwaranĩte na mũndũ ũcio wĩkuo wa gũkorwo tũgĩteng'eria maũndũ. Tũkũina rũmwe twĩ ithuothe na ngwĩciria atongoria akwa nĩ moiguanĩra nĩ rwau. Tũkũina twĩ hamwe ithuothe tũine tũcunjĩ twĩrĩ na nigetha tũkorwo tũhana ũguo. Ona rũa no witũ na nini ndĩmũtongoragia na akoragwo mũndũ mwega. Aini mũgĩũkaga inyuothe eko ciugo cia mũtongoria ũcio waria haha tũthiĩ na mbere tũmenyanĩrĩire, tũkamenyerera ngoro ya Karangũ, tũkamenyerera ngoro ya mũini mwenzetu, tũkamenyerera ngoro ya dada Sara. Ithuothe gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kwanja gĩkĩũru ta hĩndĩ ĩrĩa ũrona mũndũ ũrĩa ũrakũhũra nĩ ũrĩa mũrutaga wĩra nake. Nĩ twaiguanĩra atĩ nderwo tũkũina rwĩmbo rwa our bishop Sammy K na tũine Siri ya Machozi ibungo igĩrĩ igĩrĩ. Our bishop ũka haha nigetha ũtũtongorie. Na niki rwakiaga rwa gĩkũrinũ rũmwe twaina rwa Sammy K. Okay, rwa Jesu Rabido. Aya rĩu wekĩra nĩ rwa Sammy Irũngũ, nderwo wĩkĩre rwa Sammy K our bishop na rwa Joshua Biden. Aya our bishop tutongorie. DJ ekatoine tu na akapela ndatuire tana waerikana woyoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona na cikanjũria kayũrokagĩra ndibĩite nĩ atĩa ndingĩriganĩrwo wandirikanĩire Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ongĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka atĩ ndingĩriganĩrwo wandirikanĩire tondũ Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka. Haya rũu rũngĩ wa Biden. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Mwathani ndũkareke tũthũĩrwo nĩ riũa tũtarĩ tũregwatĩra irathimo ici. Agarĩkanĩire na mũthenya mũgima
mũrũgamĩria riũa aiyũke wothani agĩgĩtoria thũ ciake nginya gĩcinda akuoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia tumeno mwathani ndũkareke gũtumane baba itĩ gwatĩire mwathani tũndirikane we nĩwe watũthurire baba ndũkanareke rĩtũthũĩre tũtakinyanĩirie ũrĩa watwĩrire nĩtũgakinya Iburahĩmu athũĩirwo nĩ riũa hĩndĩ ĩmwe atindĩte agwetereire arakĩire igongona iga wokire mwathani gũtanacimana nĩendete kũrwo nĩ hinya nowe ũkĩmwarĩria nakuoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani ndũkareke ũtumane baba itĩ gwatĩire tutanoima haha ni kwina request ya family ya rwimbo rwa Masiken siri ya machozi turuine twi hamwe Rogama inyuothe ni tondu ni rwa family, kila mtu asimame. Siri ya machozi ya jamii hii Mungu ndiye anaielewa, na pia sisi kama waimbaji. Thank you Jesus. Kila mtu tuseme siri ya machozi haya ni wewe wajua. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. Siri la mutungatiricega wa bidiro wega ni uruga tutwara. Asante sana. Nĩnguonete atangathi aingĩ mũno matongoretio nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji kuma kũrĩa kwa Inoro na ngona wa Karura wa Nyũtũ o kuma kwa Inoro ndiũĩ ndiramuona wega no wa Karura ndiramuona ũkatu atangathi arĩa angĩ megũkũ tondũ Njoroge wa Gĩthĩnji ndiramuona ũmatambũre marĩ o harĩa marĩ na Ngai nĩegũkũrathima ĩtiguoi nĩ moke haha othe atangathi ti aingĩ nĩ moke haha tumahurire iruhiru wega nĩ maratũteithagia mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na macakaya nĩ maratangathaga wega ũguo Karura wa Nyũtũ ũkũgeithania moke mageithanĩtie ũguo Kajim ũkagoka ũguo Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo wa Karura wa Nyũtũ, thomaga mohoro kũrĩa kwa Inoro TV mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Sunday. Karango Ngai aromũhe thayũ inyuĩ hamwe na family yanyu. Ngai nĩakamũgiria maithori na mũtigacoka kũrĩra rĩngĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Hunjagia kũrĩa mwena wa Juja rungu rwa mũtungatĩri Bishop Samikei. Mwathani agocwo. Mũrĩega. Niĩ naniĩ njĩtagwo Shiro Ann, tũkoragwo kũrĩa na wa Karura wa Nyũtũ. Nĩtuma na Njoroge wa Gĩthĩnji, aingĩ anyu nĩmũmuonire no nĩakĩgĩire na kaũndũ ka naihenya. Atiga anjĩra wona ndona kanya heane pole ciake gwĩ family ya Karango na nĩngũtũmĩtwo nĩ DJ Covenant onake anjĩra nĩ athiĩ wĩra handũ no ndakinya gũkũ nginyie pole ciake githĩ mũtiaciamũkĩra. Ngai amũhe kũmĩrĩria mũno na mũtigwo wega ithe tigwo. Thank you. Kajim kai Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Kajim na ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Ngai. Karango na family yanyu poleni sana. Niĩ bado no ngũrũgamĩrĩra andũ arĩa tũrutaga wĩra nao Mũbea, Pastor Sa na ma MC mothe marĩa mauma haha. Ngai wa muoyo amũrathime. Njĩtagwo Kajim. Asante sana. Rekei tũhũrĩre atangathi acio othe rũhĩ wega. Thank you. Tũrathiĩ tũtengerete ũguo na mũgatwĩtĩkĩria na inyuĩ nĩ mũretĩkĩra ũguo githĩ tiguoi. Rĩu rĩ MC nĩ tũkũmwĩta ndenda rĩrĩ ndĩrenda investors arĩa tũrarĩ nao nĩ maratũnyitĩrĩire na tondũ ndikũhota kũmeta haha ndenda gwĩta Dama Mobile Spares na nĩ njũĩ nĩ ũmwe wa arĩa mararĩ komiti-inĩ chairman oka hania kuga ũguo nĩgetha nĩekũhota kũmatambũra othe. Nĩnguonete CJ, nĩnguonete Madini arĩa maratũheire nginya maĩ na ũhoro ũcio nĩguo